Urerorera Kameme TV. Amokera geithio regio tuko wa umuthi ari tariki 2 mweri wa kenda mwaka wa 2024 niho kwakwa ni ati ni watidia thayo ni wega muno makiria ni guthie na mbere gwikarania hamwe na ithui guku gwa Kameme TV. Uyu ni mutamburuko wa mohoro na maya no mamwe ma maria ngukorwo ngikumenyithia. Mamwe ma maria tukuhariirie. From the union side, we suspend the strike and ask all our teachers to go back to class. Kiama gia KUPPET kurugamia mugomo wao thutha wa kuiguithaniria na kamiti ya kwandika arutani iguru rigie gukinyanirio kwa ngirimiti yao. Murutani umwe wa JSS kaunti-ini ya Kirinyaga kuhamwo kiroko kia umuthi agithie wira itura-ini ria Gitwe Kirinyaga, undu uyu gikumithio na njira nene ni arutani. Thirikari kuruguria mutaratara wa guthurima thabari cia maabitha a thirikari nja wa bururi iria irehitukagio ni munene wa aruti wira a thirikari. Na kiama gia kambuni cia thuguri ya makadamia guteta makiuria thirikari itianirie watho wa makadamia kwendio matari makonyore, undu uria marauga ni uhatikite biashara ciao. Negatho regi ni undu wa unyitaniri waku mutauri witu na njira ya ciiko ni wagaki wa Muthoni ritwa riakwa ni Mumbi wa Chege. Na riu tukiambiriria kiama kia arutani a secondary KUPPET riu ni kianiriire kurugamia mugomo wao na kuria amemba ao othe gugucoka wira muthenya wa rucio. Mugomo uyu ukinyite muthia thutha wa atongoria a kiama giki kugia na giikaro na kamiti ya kwandika arutani TSC na kuiguithaniria uria ngirimiti yao igukinyanirio ya mwaka wa 2021 na maundu maria arutani aya marendekithagia ni kwambatirio ngathi kwa arutani makiria ma 1,130 kuongererwo kwa mishara, kugacirithio kwa insurance yao ya urigitani gatagati ka mage maria maratumite arutani aya maige miro yao thi. Mwandiki witu wa Boi wa Njuguna niwe uratuhingurira na ripoti ino. Thutha wa gikaro kia ihinda ria makiria ma mathaa matano kiria gitabanirio umuthi gatagati-ini ga kiama kia arutani a secondary KUPPET na kamiti ya kwandika arutani ya TSC maiguithanirie kiama gia KUPPET kinine mugomo uria ukoretwo ihinda-ini ria makiria ma kiumia kimwe. From the union side, we suspend the strike and ask all our teachers to go back to class pending the speedy resolutions of these matters as already agreed upon between us and the commission. Mucemanio uyu utafaneirio wabici-ini cia TSC kuria kiama gia KUPPET kiuririe amemba kio gucokereria mihango ya guthomithia na ihenya uria kwahoteka, makiuga ni maiguaniire kuhingio kwa mendekithia maria arutani makoretwo magitetia thiini wa ngirimiti yao ya mwaka wa 2021-2025. From the union side, we suspend the strike and ask all our teachers to go back to class pending the speedy resolutions of these matters as already agreed upon
between us and the commission. Mamwe ma maundu maria maiguanĩire ni hamwe na kwambatĩrio ngathĩ kwa arutani arĩa makinyanĩirie ikĩro, arutani kwamũkĩra motungata ma ũrigiti thĩinĩ wa thibitarĩ cia andũ kĩũmbe na cia thirikari gũtarĩ kwagagio, gũkinyanĩrio gwa ikereka rĩa kerĩ rĩa ngirimiti ya mwaka wa 2021-2025 gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Medical facilities were sending away the teachers, including those who have terminal conditions. We are saying the TSC has already promoted 51,202 teachers under the competitive promotions, and the Commission shall continue promoting teachers as and when budgetary allocations are availed by Parliament. Kũringana na mũtongoria kamĩtĩ-inĩ ya TSC Nancy Macharia, mĩario gatagatĩ-inĩ kao na KUPPET no ĩgũthiĩ na mbere nĩguo gũkinyanĩria maũndũ mothe marĩa arutani makoretwo magĩteta nĩmo. Maya mahanĩkĩte rĩrĩa arutani a secondary rungu rwa KUPPET matinda magĩtabania mĩrũrũngano icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri makĩmenereria thirikari hamwe na kamĩtĩ ya TSC. The parents have been so anxious because of the industrial action. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na kũrokire kĩeha itũra-inĩ rĩa Gĩtwe kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga thutha wa mũrutani wa junior secondary thukuru wa mũthingi wa Gĩtwe kũnyitwo kĩa hinya nĩ mũndũ ũtoĩkaine mathainĩ ma thinacara na nuthu. Na kũringana na ithe David Buthia ahũrĩirwo thimũ nĩ mũriũ mathainĩ ma kĩroko akĩmũmenyithia mwarĩ nĩanyitirwo kĩa hinya rĩrĩa ekumĩte gũtwara mwana thukuru. Ndeto ĩrĩa ĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ arutani. Wainaina wa Kĩaria nĩwe wĩna riboti ĩno. Barabara-inĩ ya kũingĩra itũra rĩa Gĩtwe ĩrĩa ĩkĩranĩirie mũgũnda-inĩ wa thukuru wa Kĩrĩnyaga University nĩho mũrutani ũcio atũngĩirio gĩko kĩa ũnyamũ mathainĩ ma kĩroko rĩrĩa aithũkĩirwo nĩ mũndũrũme ũrĩa ũmũgucirie nginya gĩthaka-inĩ. Kũringana na ithe David Buthia ahũrĩirwo thimũ mathainĩ ma kĩroko nĩ mũriũ ũrĩa ũgũthiaga wĩra akĩmũmenyithia mwarĩ nĩanyitirwo kĩa hinya nĩ mũndũ ũtoĩkaine rĩrĩa kumĩte gũtwara mwana wake thukuru. On the way akora sister yake nĩanyitirwo kĩa hinya nĩ mũitũ na amũtiga gĩthaka-inĩ na athomithagia cukuru ya Gĩtwe JSS. Arunake maihũrĩtwo nĩ matũkũya nĩ matarĩrio ũrĩa mamũkorire gĩthaka-inĩ gĩkĩ akĩrĩra arĩ wiki arĩ na nguo cia igũrũ tu na mamwethera nguo mbere ya twarĩtwo thibitarĩ. Ũmũthĩ kĩroko ngĩthi thukuru ndakinya bara bakuĩ na karũĩ nĩo njigirwe mũndũ ũranjĩta kĩthaka-inĩ. Ndarũthĩria ndakora nĩ mwarimũ ekũu kĩthaka-inĩ ate nguo anjĩra ndĩmũikĩrie gacuka kana burana nĩguo abote kwĩbitha njaga. Turi arakaru ithuĩ tarimũ tũtingĩhota gũthomithia ta imagine atĩ thiĩte kwambararia coki mbũndi-inĩ na mwarimũ wa kĩrathi gitũ kĩa JSS thibitarĩ thaa ici ena ruo rũingĩ tũtingĩhota gũtingĩhoteka. Arutani aya maugĩte nĩ maingĩrĩtwo nĩ wagagu kuona barabara ĩno nĩyo mageragĩra o kĩroko magĩthiĩ thukuru na makiumĩra na rĩu nĩ ũgwati kũrĩo. Either they fence kwa sababu huyo mtu aliona panyaruti. Hizi panyaruti ziko huku ni mingi sana. Angalia uone ziko mingi sana. Mtu anaweza chukuliwa na ingizwa kama venye aliingizwa, si aliingizwa hapo ndani. Kwa hivyo tunataka either hii management ya hii university wachome ama wenyewe tutawachomea ama wa fence, waeke fence. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa KUPPET Njogu Mbũi akiuga no nginya arutani marangĩrwo na kwaga ũguo matigũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũthomithia. Nĩkĩ gwakirwo police station haha mĩaka ta 10 mĩthiru na nginya ũmũthĩ ũyũ rĩrĩa equipwo nĩtũkũrequire security, otherwise tũkũhinga cukuru ciothe nginya arutani matĩkĩrwo care ya security yao gũkũ mwena ũyũ wa njĩra ya gũthiĩ Gĩtwe kwĩna insecurity. Gĩthaka gĩkĩ kĩrĩ mũgũnda-inĩ wa thukuru wa Kĩrĩnyaga University. Mũnene wa DCI Kĩrĩnyaga Jason Mworia augĩte nĩ mambĩtie ũthuthuria wa nũ ũtabanirie gĩko gĩkĩ kĩa ũnyamũ. Amũke inyuothe kana mũrĩ a primary kana mũrĩ a secondary gũtirĩ mwarimũ mũkara
mukarange kira handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Gĩtwe kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Na itemi-inĩ rĩa kũnyihia kĩgĩna kĩrĩa kĩhũthĩkaga nĩ maabitha a thirikari harĩ thabarĩ cia nanja, rĩu thirikari nĩ ĩrugũrĩtie mũtambo mwerũ ũrĩa ũrĩhũthĩkaga harĩ ũthũrimi wa maabitha a thirikari arĩa menda gũthiĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Mũtambo ũyũ ũgĩtanya kũnyihia thabarĩ ici na gwĩtĩkagĩria o thabarĩ iria nĩ bata o gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Mũnini wa President Rigathĩ Gachagua nĩ atongoririe ũrugũria wa mũtambo wa kĩrĩu wa gũthũrima tabarĩra cia thirikari makĩria iria ciarugũririo nĩ President nĩguo gũteithĩrĩria kũheana ũtheri wa harĩa tabarĩra ici ikinyĩte. Mwandĩki witũ Bataro wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno. Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩharĩirio kũrugũria mĩtambo ĩrĩ ya kĩrĩu ya kũhũthĩka nĩ maabitha thirikari. Mũtambo wa mbere arĩ mũtambo ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Fort Miss na ũrĩa ũratanya kũnyihia kĩgĩna kĩrĩa kĩhũthĩkaga nĩ maabitha ngathĩ cia igũrũ thirikari-inĩ kũhĩtũkĩra thabarĩ cia gũthiĩ mabũrũri-inĩ ma mairĩria. Mũtambo ũyũ ũrĩa ũrĩtigagĩrĩra ũthũrimi wa kinyi kuma kũrĩ wabici ya mũnene wa wĩra wa mũingĩ harĩ ihoya o rĩothe rĩa abitha wa thirikari rĩa gũthiĩ nja ya bũrũri, ũgatanya kũnyihia namba ya aruti a wĩra thirikari arĩa magwetetwo gũkorokera thabarĩ ici na kũmbũkaga o rĩrĩa merirĩria. We have had distances where almost everybody is traveling, and sometimes you are left to wonder who remains behind to buy the house, and who rationalize those who are authorized to travel out of the country on official business and clearly justify the use of public funds. The foreign travel information management system will significantly reduce our reliance on paper-based processes, saving both time and resources, while its inbuilt mechanism ensures strict adherence to established policies. Kũringana na mũnini wa mũnene wa wĩra wa mũingĩ Eliud Owalo, maabitha aingĩ a thirikari makoretwo makiumagara ona hatarĩ kũhĩtũkĩrio bajeti ciao. Rĩu itĩna rĩa mbere rĩa mũtambo ũyũ rĩgĩtanya kũmũrĩka President, mũnini wake, maminista, andĩki a karu, aikarĩri a gĩtĩ a board itiganĩte na arũgamĩrĩri anene a honge cia thirikari. There have been instances of senior officials traveling abroad without proper clearance approval, which violates the set values and principles of public service. We will now be able to track the number of trips, destinations, purposes, and associated costs, providing valuable insights into how these travels impact performance contracts. O gĩikaro-inĩ gĩkĩ mũnini wa President nĩ atongoretie harĩ kũrugũria mũtambo wa kerĩ ũrĩa ũratanya kũhũthĩka harĩ gũthũrima harĩa tabarĩra cia thirikari ikinyĩte. Rĩu thirikari ĩkĩoneka kwarahũka thutha wa kũmũrĩkwo nĩ ũrugũria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere na gũgacoka gũcitiganĩria. I have had instances for the last 2 years where our officers have let the president down. I'm confident that by the end of the year, all the presidential directives that have so far been issued will be audited, worked on and implemented to the satisfaction of the people of Kenya. Kũringana na mũnini wa President, rĩu tabarĩra cia thirikari ũndũ ũmwe na ciranĩro ciothe cia President William Ruto kũrĩ mũingĩ nĩ igũkorwo igĩthũrimwo gũkinyĩria mũthia wa mwaka tũrĩ na kũrĩa maũndũ maciĩgiĩ na harĩa ikinyĩte mabataire gwĩkĩrwo mũtambo-inĩ ũyũ ũndũ ũkĩgirĩrĩria thirikari gũkuruhanio na ciranĩro cia rũhuho. This system helps our officers across government to keep a tab on what is happening and have a feedback mechanism of what the president has directed and the implementation matrix. Handũ-inĩ Kameme TV rĩtũrakwo nĩ Bataro wa Mwangi. Nĩ wega mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ũyũ nĩ mũtambũrũko wa mohoro. Reke tũkorwo tũkĩhũmũka oro hanini no twĩna riboti makĩria wona twacokereria. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha
baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619#. Kama retwa gitago Alice Wairimu kuma Limuru na ndamenyire dhahabu through kuona maki advertise TV-ini na ngiona ni andu ama na ni andu au kweli kwa vile